Ngai o we Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo arogocwo. Ngai nĩ atũciarĩte rĩngĩ nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ nĩguo tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩ muoyo nĩ ũndũ wa ũrĩa Kristo aariũkire akiuma kũrĩ arĩa akuũ. Kei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe nĩ tũgũkũgatha rũcinĩ rwega nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa mũrũ waku wa mũmwe ũrĩa ũtũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ ona nĩ ũndũ wa kũriũka gwake na ũhoro wa gũtoria gĩkuũ ũndũ ũrĩa ũtũhumbaga kĩĩrĩgĩrĩro kĩnene ona hinya wa ngoro gĩtĩkĩre mahinda maya tũtuĩke a kwerũhĩrio hinya na kĩĩrĩgĩrĩro na twahoguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ amen. Nĩ ngũmũgeithia na ngamwamũkĩra rũcinĩ rwega mbere-inĩ ya Ngai mũthenya ũyũ mwega wa gũkũngũĩra kũriũka kwa Jesu Kristo na ũhoro wake wa gũtoria gĩkuũ na ngahoya atĩ ngoro citũ nĩ ikũiyũrio na kĩĩrĩgĩrĩro kĩerũ nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa wĩtĩkio. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩ kuma thĩinĩ wa Isaia 53 na ngũthoma mũhari wa 10 kinya wa 12. No rĩrĩ, Jehova nĩonire arĩ wega amũhehenje na agĩtũma athĩnĩke. Na rĩrĩa Jehova agatũma muoyo wake ũtuĩke igongona rĩa mehia-rĩ, nĩ akona rũciaro rwake na amũingĩhĩrie matukũ make. Naguo wendi wa Jehova nĩ ũkagaacĩra guoko-inĩ gwake. Thutha wa ngoro yake gũthĩnĩka, nĩ akona uumithio wa gũthĩnĩka gwake na aiganĩre nĩ ũndũ wa ũmenyo wake. Ndungata ĩyo yakwa thingu nĩ ĩgaatũma andũ aingĩ matuĩke athingu, na nĩ ĩgaakuua mawaganu mao ĩmeherie. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ngaamĩgayanĩria igai hamwe na arĩa anene, na magayane na indo cia magayane indo cia gũtahwo na andũ arĩa marĩ hinya, tondũ nĩ aarutire muoyo wake akue, na agĩtaranĩrio na arĩa aagarari watho. Nĩ gũkorwo nĩ aakuuire mehia ma andũ aingĩ, o na arĩa maahĩtĩtie akĩmathaithanĩrĩra. Thoma ritũ rĩa kerĩ kuma thĩinĩ wa Johana 20, ngũthoma mũhari wa mbere kinya wa 18. Na rĩrĩ, mũthenya wa mbere wa kwambĩrĩria kiumia rũcinĩ tene, kũrĩ o na nduma, Mariamu Mũmagidali nĩ aathire mbĩrĩra-inĩ na akĩona ihiga rĩrĩa rĩarĩ mũromo-inĩ rĩrĩ rĩeherie. Nĩ ũndũ ũcio agĩthiĩ ateng'erete kũrĩ Simoni Petero na mũrutwo ũrĩa ũngĩ, ũrĩa Jesu endete, akĩmeera atĩrĩ, Nĩ marutĩte Mwathani mbĩrĩra-inĩ na tũtiũĩ harĩa mamũigĩte. Nĩ ũndũ ũcio Petero na mũrutwo ũcio ũngĩ makiumagara marorete mbĩrĩra-inĩ marĩ erĩ magĩteng'era, no mũrutwo ũcio ũngĩ agĩkĩria Petero ihenya agĩkinya mbĩrĩra-inĩ mbere. Akĩinamĩrĩra akĩrora thĩinĩ, akĩona matama ma gatani marĩ maige thĩ, no ndaatonyire. Nake Simoni Petero ũrĩa warĩ thutha wake agĩkinya, na agĩtonya mbĩrĩra-inĩ thĩinĩ, akĩona matama ma gatani maigĩtwo hau, o hamwe na gĩtambaya kĩrĩa Jesu ohetwo mũtwe agĩthikwo. Nakĩo gĩakũnjĩtwo gĩkaigwo kĩrĩ giki, gĩtarĩ hamwe na matama macio ma gatani. Thutha ũcio mũrutwo ũcio ũngĩ, ũrĩa wakinyĩte mbĩrĩra-inĩ mbere, o nake agĩtonya thĩinĩ, akĩona na agĩĩtĩkia. Nĩ gũkorũo nginyagia hĩndĩ ĩyo matiakoretwo mataũkĩirũo nĩ Maandĩko atĩ Jesu nĩ arĩ ariũke kuuma kũrĩ arĩa akuũ. Arutwo acio magĩcoka makĩinũka kwao, no Mariamu akĩrũgama hau nja ya mbĩrĩra-inĩ akĩrĩraga. O akĩrĩraga-rĩ, akĩinamĩrĩra akĩrora mbĩrĩra-inĩ thĩinĩ. Akĩona araika erĩ marĩ na nguo njerũ maikarĩte thĩ harĩa mwĩrĩ wa Jesu waigĩtwo, ũmwe agaikara mũtwe-inĩ nake ũcio ũngĩ agaikara magũrũ-inĩ. Nao makĩmũũria atĩrĩ, Mũtumia ũyũ, nĩ kĩĩ kĩrakũrĩria? Nake akĩmacokeria atĩrĩ, Nĩ ũndũ nĩmeheretie Mwathani wakwa mbĩrĩra-inĩ, na ndiũĩ harĩa mamũigĩte. O hĩndĩ ĩyo akĩĩhũgũra akĩona Jesu arũgamĩte hau, no ndaigana kũmenya atĩ aarĩ Jesu. Nake Jesu akĩmũũria atĩrĩ, Mũtumia ũyũ, nĩ kĩĩ kĩrakũrĩria? Nũũ ũracaria? Mariamu agĩciria atĩ ũcio aarĩ mũrĩmi wa mũgũnda, akĩmwĩra atĩrĩ, Mũthuri ũyũ, okorwo nĩwe ũmweheretie, njĩra harĩa ũmũigĩte, nĩguo thiĩ ngamuoe. Nake Jesu akĩmwĩta, Mariamu. Nake akĩhũgũra, akĩmwĩtĩka na Kĩhibirania, Raboni, naguo nĩ kuuga Mũrutani. Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, Ndũkae kũnyita, nĩ ũndũ ndirĩ ndĩrambata thiĩ kũrĩ Baba, no rĩrĩ, thiĩ kũrĩ arutwo akwa ũmere atĩrĩ, Nĩ ndĩracoka thiĩ kũrĩ Baba, na nowe Ithe wanyu, njoke ngũrĩ Ngai wakwa na nowe Ngai wanyu. Mariamu Mũmagidali agĩthiĩ kũrĩ arutwo, akĩmatwarĩra ũhoro akĩmera atĩrĩ, Nĩ nyonete Mwathani. Na akĩmera atĩrĩ, nĩwe wamwĩrĩte maũndũ macio. Thimu itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ Easter nĩ mahinda ma kwerũhĩrio hinya. Ndĩna gĩkeno kĩa ũhonokio wa Mwathani witũ Jesu Kristo na ngakenera ũtugi wake, ũtugi wa Ngai mũnene ũrĩa ũguũrĩtio kũhĩtũkĩra harĩ Kristo na igongona rĩrĩa arutĩte mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa mehia makwa, nĩgetha thĩinĩ wake ngĩe na muoyo wa tene na tene. Mahinda ma Easter nĩ mahinda ma kwerũhĩrio hinya, nĩ mahinda ma ũriũkio. Thĩinĩ wa Isaia 53 ciarĩtie ũhoro wa ndungata ĩgĩthĩnĩka, ĩkĩnyarirĩka nĩ ũndũ wa mehia ma kĩrĩndĩ. Kuma mũhari wa 10 gũthiĩ na mbere kinya 12 nĩ honanĩtie mũbango wa Ngai o kuma o kĩambĩrĩria ũrĩa Ngai arĩ naguo, ũrĩa watũmire aheane mũriũ ahehenjwo na atuĩke igongona rĩa mehia, na akoiga atĩ arĩkia gwĩka ũguo nĩ akamũingĩhĩria matukũ na nĩ ũhoro wa kũriũkio. Na tũkerwo ũguo wendo-inĩ wa, wendo wa Ngai nĩ ũkagacĩra moko-inĩ make, ũguo ũrĩa Ngai abangĩte ũkinyanĩrio thĩinĩ wa Jesu Kristo. Twerirwo arĩkia gũthĩnĩka ngoro yake nĩ ĩkona umithio wa gũthĩnĩka gwake, na ona umithio aiganĩre. Na nĩ ũndũ wa ũmenyo wake ndungata ĩyo yakwa thingu nĩ ĩgatũma andũ aingĩ matuĩke athingu. Nĩ ũndũ wa kũmũmenya andũ aingĩ nĩ magatuo athingu. Thĩinĩ wa Easter tũgĩaga na mahinda ma gũcokera rũgano rũrũ rwa wendo mũingĩ wa Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ na mũbango wake mũnene mũgacĩrithie wega mũno na wendo, nĩgetha ithuĩ tuone handũ ha gũtonyera ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ũhoro wa Ngai kũruta mũrũ wake wa mũmwe agĩũka gũkũ thĩ ĩno ta mũndũ, kĩgerera mahinda marĩa tũgeragĩra ta andũ, agĩgera ihinda rĩa kũnyarirwo. Ona ũhoro wa gũthĩnio na gĩkuũ gĩake mũtharabai na kwambwo mũtharabai-inĩ na gũtwarwo mbĩrĩra-inĩ na marigĩrĩrio rĩu ũhoro wake wa gũtoria gĩkuũ na kwa ngoma na kũriũka na kwambata igũrũ. Rũgano rũrũ rũkuĩte hinya mũingĩ mũno wa ũriũkio. Wa mbere gũtũririkania wendo wa Ngai ũrĩa naguo na agĩire naguo kuma o kĩambĩrĩria harĩ mũtũrĩre witũ. Endete mũno tũtigaikare rungu wa hinya rwa wĩhia o na kana mahinya mothe ma mũhuro wa riũa. Agĩtwendera ithuothe tũnyitane nake, ithuĩ twehirie na tũkinyihĩrwo kwĩtũkĩra rũciaro-inĩ rwa Adamu. Nĩ atũkinyĩirie tha ciake kũhĩtũkĩra he mũrũ wake wa mũmwe. No mũthenya wa ũmũthĩ tũgakenera ũhotani wa Jesu ũrĩa atoririe gĩkuũ na kwa ngoma, nĩgetha ithuĩ tũgĩe na handũ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ciugo iria tũthomire kuma thĩinĩ wa mbuku ya Petero, kuma mbuku-inĩ ya Johana, sorry, na thĩinĩ wa ciugo ici nĩ ũrĩa Mariamu Magidali arokire rũcinĩ tene thutha wa thabatũ, akĩroka mbĩrĩra-inĩ aiyũirwo nĩ maithori maingĩ mũno, na nĩendete kuonania gĩtĩo gĩake na ũndũ wa gũthiĩ gũthondeka mwĩrĩ wa Mwathani. Na arokete tene agĩkora mwĩrĩ ndũrĩ ho, na ihiga nĩ agĩkora ihiga nĩ ithengie, na agĩcoka na ihenya mũno gũthiĩ gwĩta Petero na mũrutwo ũrĩa ũngĩ wendetwo nĩ Jesu, akĩmahe ũhoro kĩmera nĩ meheretie mwĩrĩ wa Mwathani witũ. Mamakĩte mũno, arutwo aya magĩteng'era mũno, magĩthiĩ na magĩkora no ta ũrĩa merĩtwo, na makĩona matama mbĩrĩra-inĩ. Makĩringwo nĩ kĩeha kĩnene, o ona magĩcoka kũrĩa maikaraga, hihi maremetwo nĩ kũmenya nĩ atĩa megwĩka. Nake Magdalene agĩtigwo hau akĩrĩraga ahotekete mũno, nĩ moete mwĩrĩ wa Mwathi wakwa. Hau akĩrĩraga agĩcũthĩrĩria mbĩrĩra-inĩ, kĩona araika erĩ, ũmwe aikarĩte mũtwe-inĩ wa Jesu harĩa waigĩtwo na ũngĩ magũrũ-inĩ. Makĩmũũria, mũtumia ũyũ, nĩkĩ kĩrakũrĩria? Nĩguo ameri nĩ moete mwĩrĩ wa Mwathi wakwa, nĩ makuĩte mwĩrĩ, nĩ meheretie mwĩrĩ wa Mwathi wakwa, nĩ meheretie mwĩrĩ wa Mwathi wakwa. O hau akĩona Jesu akĩmumĩrĩra, no ndakũranaga atĩ nĩ Jesu. Kĩmũria, mũtumia ũyũ, nĩkĩ kĩrakũrĩria? Nake ecirĩtie Nĩ mũrĩmi wa mũgũnda ũcio akĩmũũria, nĩ woete mwĩrĩ wa mwathi waku? Akorwo nĩwe weheretie, nyonia tu ndĩwoe. Hĩndĩ ĩyo Jesu akĩmwĩta Mariamu, Mariamu. Akĩhũgũra akĩona nĩ Jesu na nĩaiguaga gũthiĩ kũmũhĩmbĩria, no Jesu akĩmwĩra, ndũkahutie, ndicokete harĩ Baba. Thiĩ ũkere arutwo arĩa angĩ nĩ ngũcoka harĩ Baba, ũrĩa arĩ Baba wanyu, na harĩ Ngai, ũrĩa arĩ Ngai wanyu. Andũ maihũrĩtwo nĩ kĩeha, nĩ maithori, nĩ kũrwo nĩ hinya, kĩĩrĩgĩrĩro kĩao gĩgĩcoka rĩngĩ. Thĩinĩ wa Easter, nĩ ihinda inene rĩkoragwo rĩ rĩega mũno rĩa kũmenya atĩ gũtirĩ ũndũ Ngai endete ũtahingaga. Arutwo matiahotaga ona kũguũkĩrwo nĩ maandĩko atĩ Jesu nĩ akariũka tondũ maiyũrĩtwo nĩ guoya na gwĩtigĩra. Matiahotaga kũririkana ũrĩa kwandĩkĩtwo. Matete kĩĩrĩgĩrĩro, nĩ morĩtwo nĩ hinya, makaiyũrwo nĩ maithori na kĩeha. No Ngai nĩ arĩkĩtie gwĩka ta ũrĩa mũbango wake watariĩ wa kũriũkia mũriũ thikũ ya gatatũ acoke muoyo. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũrĩa ũtũhumbaga kĩeha wĩ igũrũ rĩa Ngai ũrĩa mũmbi wa thĩ na wa igũrũ, ũcio wariũkirie mũriũ akĩmũruta kũrĩ arĩa akuũ, arĩ na hinya o wothe maũndũ-inĩ mothe, o ta ũguo ekire ona mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũragĩa na kĩĩrĩgĩrĩro kĩerũ nĩ ũndũ wa kwĩririkania hinya na ũhoti wa Ngai, maũndũ marĩa ekire, maũndũ marĩa aneka, na maũndũ marĩa egũthiĩ na mbere gwĩka, ũcio ũtagĩaga ũndũ ona ũmwe ũngĩmũhingĩrĩria. Ngai nĩ arutire mũrũ wake wa mũmwe agĩkua mũtharaba-inĩ, na to ũguo tu, agĩtoria gĩkuũ na kwa ngoma, nĩgetha ithuĩ tuone handũ thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa igũrũ. Nĩ ũndũ ũcio mũthenya ũyũ tuongagĩrĩrwo kĩĩrĩgĩrĩro, mũthenya ũyũ tũkongererwo hinya mwerũ, mũthenya ũyũ nĩ mũthenya wa ngoro citũ kũriũkio rĩngĩ na kũheo kĩĩrĩgĩrĩro kĩerũ kĩrĩa gĩtathiraga. Mũthenya ũyũ nĩ mũthenya wa mwanya mũno tondũ Ngai nĩ atũhete tũririkane ũhoro wake wa gũtoria, tũririkane ũhoro wake wa ũrĩa ekĩte, wa ũrĩa ekaga, wa ũrĩa egũthiĩ na mbere gwĩka. Kerĩ, thĩinĩ wa mahinda maya maya ma Easter nĩ mahinda ma mwanya mũno marĩa twĩmenyaga, tũkaririkana atĩ tũrĩ a bata mũno mbere-inĩ ya Ngai, tondũ nĩ atũhete kĩheo kĩa magegania mũno. Kĩheo kĩa Mũrũ wake wa mũmwe. Agĩtũhe kĩheo kĩa magegania mũno kĩrĩa gĩtangĩoneka na njĩra ĩngĩ o yothe, nĩgetha ithuĩ tũgĩe na handũ ha gũtonyera ũthamaki-inĩ wa igũrũ. Na angĩkorwo nĩ atũhete Mũriũ, tũkamenya wendo wake nĩ mũnene mũno igũrũ ritũ, na meciria marĩa tũkuĩire mega mũno, tondũ atũhete kĩrĩa tũtangĩona handũ harĩa hangĩ o hothe. Twaririkana ũguo, tũkaihũrwo nĩ hinya mwerũ, tondũ Ngai nĩ atũhete na nĩ ainvestĩte mũtũrĩre-inĩ witũ. Ithuothe nĩ twanyihĩirwo, tũtarĩ na ũhoti wa kwĩruta mehia-inĩ na wa gwĩkũra kũrĩ waganu na mahinya ma thĩ, no Ngai agatũhe Mũriũ ũyũ kĩrĩ ũndũ wa bata mũno wa gũtũma twarahũke na kĩĩrĩgĩro kĩerũ, nĩ ũndũ wa kũririkana igongona rĩrĩa tũrutĩirwo nĩ Ngai kũhĩtũkĩra he Mũrũ wake. Ningĩ tũkaririkana ũhoro wake wa gũtoria gwake, nĩ gũtũheaga kĩĩrĩgĩro kĩnene mũno ona ithuĩ atĩ tũrĩ a gũtũũra tene na tene. Kĩeha gĩkĩ kĩahumbĩte Meri na arutwo a Jesu kiumanĩte na kwaga kĩĩrĩgĩrĩro, kĩoimanĩte na atĩ ũhoro wa gĩkuũ nĩ ũndũ woinainagia na ũhotaga mũndũ. No ũcio ũhotaga mũndũ, Ngai nĩ arĩ na anja igũrũ rĩaguo. Na nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na hinya tũgĩtũũra o mũthenya nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩa tũrutĩirwo. O nakuo kũriũka gwake Kristo gũgatũhe hinya mwerũ nĩ ũndũ wa kũririkana atĩ gũtirĩ ũndũ o na ũmwe ũtahotetekaga thĩinĩ wa Ngai. Ihinda rĩa Easter nĩ ihinda rĩa kwĩmenya werũ, nĩ ihinda rĩa kwarahũka rĩngĩ, nĩ ihinda rĩa kwĩyamũra rĩngĩ, nĩ ihinda rĩa kwĩgĩra na irathimo ici iria tũkinyĩire thĩinĩ wa kũriũka gwa Kristo. Nĩ ihinda rĩa kũririkana ũrĩa twĩtanĩtio na Ngai na njĩra ya wendo na ũrĩa twĩtĩkĩrĩtwo nĩwe. Nĩ ũndũ ũcio tũkinyũkie na wĩtĩkio, tũkinyũkie na kĩĩrĩgĩrĩro, twĩyamũre rĩngĩ thĩinĩ wa Ngai. Ererwo ciugo iroiga atĩ ona arĩkia gũthĩnĩka nĩ akona maciaro ma igongona rĩake, na ithuĩ nĩ ithuĩ maciaro mau, na nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũiguaga nĩ tũkwenda Kristo akenere wĩra ũrĩa arutire thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Mwathani agocwo na mũrathime. Rekei tũhoe. Thengio Mwathani nĩ gũtũhe mahinda maya tũngĩririkana ũhotani waku. Cerera ngoro citũ na meciria maitũ, ũtwerũhĩrie hinya rĩngĩ, tũhumbe kĩĩrĩgĩrĩro kĩerũ, na ũtũteithie gũthingata nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ nĩ tũrutĩirwo igongona na Kristo nĩ atoretie gĩkuũ na kwa ngoma, nĩgetha ona ithuĩ tũgĩe na handũ ũthamaki-inĩ waku. Erũhĩria ngoro yothe hinya, twerũhĩrie kĩĩrĩgĩrĩro, ũteithie gũkwenda na gũgwĩtigĩra, na twahoguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Thank you for joining us for today's online service. We appreciate your participation and love. We urge you to continue connecting with us through liking, commenting, and sharing these messages with your family and your friends. Don't forget to subscribe for more and more messages. God bless you.